Nĩ hĩndĩ ya ũrugũria wa thogora ya mũgũnda wa Salma Garden mwena wa Nachu kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa rĩtana rĩa wĩigithia harĩ mbeũ njĩthĩ rĩkĩrĩirwo. Andũ ethĩ ti kwaga magaga, nĩ ũmenyo wa kũigithia magaga. Na so role itũ twĩta Fusion to kwendia mĩgũnda, nĩ tũrenda gwĩka education kana gũthomithia andũ aitũ, andũ anini atĩ wĩ mũnini rĩrĩ wĩna ũigũ wa mwĩrĩ nĩguo ũngĩhota wona ngiri ciaku 500 ũkagũra kamũgũnda, wona milioni 1 ũkagũra kamũgũnda, to gũcenjagia ngari kana gũtũra holiday. Andũ ũkũrũ wa mbeũ njĩthĩ makagwetwo gũkorwo macenjetie mũtugo wa wanangi wa mbeca na gwĩkĩrĩra wĩigithia kwa ihinda rĩrĩ. Na nĩ tũrona andũ ethĩ rĩu invest thĩinĩ wa mĩgũnda mũno, na nĩ ũndũ ũratũkenia mũno makĩria ma even project iria tũreka. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Vision Capital Daniel Kamau, wĩigithio na icigo iria kũraya na mataũni nĩ ũndũ wa ũgĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kuona aingĩ a Kenya marĩ na ũhoti wa wĩigithia wa gũkũ. Wera Mũkenya wa kawaida atĩ ekũgũra buroti milioni 5 kana milioni 7 nĩ ekũremwo ona kĩendaga. No rĩu kũndũ ta gũkũ nĩ ũkũhota kwendia buroti milioni 1 kana thĩ wa milioni 1 na nĩ ekũhota kũgũra na thutha wa mĩaka 2-3 ona ngoro ndagaka gũkũ nĩ akahota kwendia buroti ĩyo na agũre kũndũ kũngĩ. Kamau ũrĩa ũtongoretie ũrugũria wa tabarĩra ĩno ĩrĩa nĩ yakana gĩcigo-inĩ gĩkĩ akahe thirikari na thirikari cia kaunti gwĩkĩrĩra wĩigithia matũũra-inĩ mao nĩguo kũmahingũrĩra Akenya angĩ hamwe na aigithia. Akenya moka magũra mũgũnda ũyũ nĩ mekwambia kũrĩha rates kũrĩ kaunti, maka nyũmba nĩ mekũrĩha rates kũrĩ kaunti, so kaunti ĩkambia kwĩyonera mbeca. Na koguo thirikari ĩngĩ play its role ya infrastructure, ithuĩ twĩta private sector twĩ ready gũthiĩ twethe mbeca tũke na tũrute project ta ici. Itemi rĩa rũhonge rwa andũ kĩũmbe harĩ gũkinyanĩria gĩtugĩ kĩa waki wa nyũmba harĩ thirikari rĩkagwetwo ta ũndũ wa bata ihinda-inĩ rĩrĩ. Thirikari ĩna part yayo ya deliver affordable housing na private sector, thoko ĩyo nĩ thoko nene mũno, na koguo private sector ĩna handũ ha participate harĩ kũrehe nyũmba icio affordable. Harĩ Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.